Sifa kwa Yesu. Sifa, sifa, sifa kwa Yesu. Sifa kwa Yesu. Makofi na vigelegele kwa Yesu Kristo aliye hai. Sojolingi jameloba amen. Amen. Sojolingi jameloba hallelujah. Hallelujah. Oh Messiah. Messiah. Oh Messiah. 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 Oh kama mpenda Yesu sema amen. Amen. Kama mpenda Yesu sema ni Bwana. Ni Bwana. Kama mpenda Yesu sema hallelujah. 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 Thank you, Father. Thank you. Wachana mahoya maiganu tukiajereria tafarira ya gushajamuka. Karibu sana. Good morning. Hakuna Mungu kama wewe. Hakutawahi kuwa. Hakuna. Asante Baba. Asante. Asante. Kogosho tuiguire tha ithuĩ nĩ tũkũgocete tũgakũhoya tũkahera mehia maitũ tũkanyiha nĩ ũndũ wa muoyo mũthenya wa ũmũthĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ mafanza aitũ thĩ yothe handũ yarũma matongoretio nĩ 20014 Kameme FM official fan page on Facebook. What up silent listeners diaspora nĩ njũa na inyuĩ mũroiga hakuna Mungu kama wewe Baba, hakutaja kuwa Mungu kama wewe yake kunyita ogani nigetha tukorwo tugicanjamuka nawe. Terrific Tuesday, therapeutic Tuesday with the therapist himself, therapy master. Ithaa-inĩ rĩa kuma thaa ithano, ithaa rĩa mbere tũigua kana kũndũ gũkũ gwĩ cai, ithaa rĩa thaa ithano the therapist himself, Daktari His Eminence my Lord Bishop Daktari JJ Getahi kuma kũrĩa priesthood my Lord Bishop Muthe moke matonore mageca therapy nginya rĩrĩa cirĩ handa thaa inyanya. Letting go, letting go, letting go. How are we going to let it go? The top counselor, the God himself, Zebu atakuwa hapa. Nĩngwendete mũno muthikĩrĩria wakwa, nikĩo ndakũnyita ũgeni favor na gwĩtĩkĩrĩka mũthenya wa ũmũthĩ tuone kana tuone amũkĩra ngeithi ciakwa. A very good morning, the 4th of February 2025. Tũtagũte mathaa tũgũthiĩ moja kwa moja nginya cai-inĩ tũrĩhe mbiru igĩrĩ tũigua arata aya megũkũ maraire atĩa na tũgacokeria Ngai ngatho. Niĩ njĩtagwo Baby Top. A very good morning.